kana tiguo ogone rukunguru rutunyuete nie tanie mandirunyuete wiki igiri reke murona ndina kanyama ndatinda ngimira ni kunywa rukungu tugitungatira andu aitu no haria hothe maundu mari ma muingi gavana wa Matangi ndirugire ndiriukaga hau mwitikire tunyitane tugarure kaunti no rita riri githe tiguo andu aitu na andu mone ati andu mangiheana na marute wira na kio na uma no kwagire githe tiguo tutikigithini ugo na ngithi cio mwathani haria mundu ari ona inyue jeshi asanteni ndiko ndagutinda ngiaria muno muthi ni tondu wa mbere turigaine na inyue haha muthenya ungi ningira ndirarehete haria basari riu ningi ni uyu na turoka turagwatia matawa na ningi ni ndirenda guka ningi kumurehera fomu cia basari njeru ti undu mwega turikanire ona tutaninite kiumia kiria kingi tucarie muthenya umwe tuke nditiguo na riria ningi twari na inyue haria twarikanire atumia ndimurehere tucui anake ndimarehe tukurwe na njuke na avocado na fertilizer na ngwe na ndimurehere miti ya maembe kana tiguo twarikanire riu maundu mau mothe mera-ini ya koguo ni ndimekirite muthenya wa guka muthenya wa umuthi tuka nigetha kaundu gaka ni tuthondeke yugo murona gokite na nigucokeria Dani ngatho tondu Dani ni okire akingora na akinjira nima guku kwina mahiga maya na tugiuka tugicera haha tukiona mahiga tugicoka tukirikanira riu mahiga maya nake gavana thia bange mubango uria mekuhuthika na njira njega riu nani ngithie kuria ngihangia tugicaria andu aya kirasha turacaria macini ici turamera ni moke kwanza riu mambe mathondeke wira na nie nderorero muthi ndona ta wira ukwagira wa mbere gutire uici haria mungiamba toguo muona kirori kiu ndatwara na hau ngwendaga nyone kana uria manjira ni uhoro wa ma kiambate uthio gakigirira na tiri haria iguru igakuonia rori yo yakua mahiga tani cigana ni namba cigana ya ngari iyo na nginya hena mbica ya ngari ire yakua koguo mikora iria irokaga tene kuya matirio ici cia barabara magathi kwendia riu matire na mweke tiguo andu aitu riu haria ona we ungiuka hwaini wi mwana inchi kana ona Dani oke haria arugame haria iga ihire ke tuone ni ngari cigana ithiete ni ukuona tuwe hau koguo riu we Dani tukushukuru hiyo alifanya ni mzuri kusema ukweli ya kwamba ni ajitire no riu kire itari ndona we Dani he andu anjirire hathikitwo matirio nyingi muno guku riu ate cia huritwo tene ni andu makiwa ni makendia na nicio ndenda guthi kuona nacio haria ithikitwo to ni cia andu a Kiambu tucithikurie twathikurie tutware barabara-ini kana tiguo ni koguo tuge asanti ni undu wa maundu mau aya twarikanira kuma muthenya wa rucio turorete gukinya kiumia kiria turorete ino area na yothe ni gwikira matawa ma solar ino guku guthiururuke na njikire mulika mwici haha giki-ini giki iguru mahure mahiga nginya mahiga maigane ma barabara cia Gatong'ora na cia kuria kungi tugutwara githe tiguo uguo tukuritwe ni mheshimiwa Dani ni ndoigire haria ati thiini wa area na ya Gatong'ora wona twaruta rori 10 ni turigeragia rori 5 igatigwo guku kana tiguo nigetha riu mathabu mau mokite wega nigetha na inyu mugie na barabara ni njitikitie ati haria waruta indo githe ndikiragwo enoragia haria gwite githe tiguo riu koguo cio ni undu mwega ni tukubanga na inyue na maundu mamathie wega kaundu karia ngiongerera no kurikania na inyue tondu guku Gatong'ora ino ungimithiururuka no ugire andu aguku either makorwo ni mahitanitie na thirikari cia mbere kana makamenwo tuhu kana tiguo andu itu ni tondu ariri we ungitara wodi ire ingi ciothe ona wakira barabara riu haria ungikira barabara ya Ruiru ri uthi mwena ucio ukiona tumaundu tofauti tiga Gatong'ora kana tiguo ni area no ni hekuonerwo kwareho mbere tondu wathi wakora riu ni nyanjiriirie kuga kwanza maya mahiga marathie barabara iria nene no thiete gakira mwena uria wa Theta nigetha iria main kwanza twambiririe nene ya guku Gatong'ora githe tiguo twamithondeka riu tucoke ningi tukihunguraga tutu tungi tuothe kamwe tucoke tuthondeke maundu manake amwe igua meruhane wa cera aria wira ukirutwo guku anake aguku makaheo wira githe tiguo ona nyu atumia kawira karia kari gatumia mugoka mugeka atia na nyu mukaruta kawira thiku ici kwanza atumia nao ni marutaga wira nginya ni mahuraga mahiga no riu tutikuhura mahiga marahurwo ni kimacini giki ki haha koguo wira ucio wothe ni uguka wega
na tuthondeke barabara cia Gatong'ora maundu mau mangi mwererwo inyu ni mweyoneire ni murona ndirokire turarikanira macukuru maitu ma guku Gatong'ora gutirari oro no morakitwo irathi cia ciana ira iracoka cukuru ndiroka ndiramuthondekera mathukuru riu tuthondekete hakuhi marike na ndirerire mundu gwitwo Dani Kinya ucio cukuru uramomoragwo ni mikora ira iyaga migunda ya muingi macarie kundu kungi Kimani wa Matangi ndaringia cia rivathi mwanyonia kindu kia muingi nie ndirekagiriria mundu kana murenda ndekerie migunda yanyu ni murenda turekererie kungituika ati mundu ationa ati ni areciria ati nginya Kaburi tiga ati kinya Kaburi andu magathie makaiya mugunda wa Kaburi ona mungi akanyumba hau na ti kirumi kana ti gwandu aitu eni riu kwoguo na thoko riu kwoguo tuhakikishe na ndiramwirire hala ni tugwaka tuhakikishe kirathi kiu gia ciana turakaga varsity file ni kiarika ici ingi ciothe ni njakite thibitari wanyu wa Gatong'ora ni ndirauheire kandarathi njeru nigetha thibitari ukorwo wi mwega wa level 3 wina itanda 26 cia tumia itanda 15 cia rume na ciana na ena nginya theater na laboratory na maundu maria mangi na ndiramihe nginya mbeca cia gwikira rugiri ruothe nigetha guku gwitu Gatong'ora mukorogwo mwena thibitari mwega maundu mau mothe namo ni tuthondekete riu kwoguo nie ndirenda ndimwire riu wira wa gavana nenda tuheane maitho uguo nie muhe maitho hanini ndiendaga kwamba kwigana mureke wira wiki atia wira warie wona twathie inyu ni muriroraga mukona mundu uyu turamwirire mathukuru ni marika guthondeka barabara riu nicio ici ni ciarika thibitari ni athondeka matawa ma muronire ndekira guku barabara-ini ndina ma mweri wa gatatu mwico-ini ndina matawa mangi ma mweri wa gatano mwico-ini riu tukiuga ni kurikania Gatong'ora yothe ni thereruku ni muronire basari twaheana ndirigire basari atumia na athuri basari ya Kiambu uria utarihire mucemani wa basari turaheana basari maita 5 mwaka umwe hari ciana ciothe cia kaunti ya Kiambu muciari wothe no uhote kuoya basari ya ciana 5 cia muci umwe ni kuuga ati we wina ciana 5 maitu no watheirwo ni thirikari 25,000 mwaka umwe cia basari ni turathie wega ithe tani mutirahegwo 2,000 na 5,000 5,000 githiti guteithia family citu eni twana twanyu nginya twaria mahuraga mahiga guku Kware ni muramenya wa Matangi oigire kanja be huraga mahiga Kware na mutumia uria wendagia ucuru guku Kware eno mathi macemania kuria thukuru wa Matangi arakire njega cia kiriu twana tou ndoigire ka ucio wa Kware ucio ri na nginya uria huragira aria angi nguo micii ri na njamba eno ihuraga mahiga haria macemania na itonga ciana ciothe gutire mwana wa Kiambu gathutukanio ringi no rio ngi ngiuga makinya kou magakora maigeirwo bakuri ya ucuru kana gikombe kia vitamin o muthenya ngiuga thiko 4 mwana ucio kana nyina ni ari nguku kana ndari nguku itumbi ria gutherukio thiko 4 oro kiumia tukiuga muthuri ucio njamba iyo ya kuhura mahiga mwana wake athie kuria ndakanorio kana ithe ni ari ng'ombe kana ndari ng'ombe ciana ndiraiga muthenya wa ramithi gutire mwana utanyuaga iria cukuru mafuku ma ciana maria muraigirirwo murigo Kimani wa Matangi aragurire ma county ngima na turamu ni turorete cukuru mutire kindu muriguraga riu ni twanyitana tucoke turikanire turaigire turacoka turarikanira twana tuu tukugaya maita 4 zone 4 cia county ya Kiambu nigetha wona twagaya maita 4 kinya ka mutumia uria urutaga wira guku na muthuri kana turia tuikaraga guku kwina rukungu muno ndiramakira o kana twana cukuru imwe swimming pool thiini wa cukuru twana twanyu turikoragwo tuhiana thamaki guthera ni guthambira na gutubira ni twanyitana turacoka turaiga twana tuu tuothe mweri wa 4 ni ngatugurira bathi o zoni tukagirwo turia turagirwo mucii tugatwarwo swimming kuria turenda guthie swimming arimu ndiroigire mwarimu mutigacoke kwirwo ati he mwarimu wa bodi witagio muciari mbeca nigetha mwarimu akarihwo arimu othe nengerwo mutikaneanage mbeca cia bodi nie ndirikaga atia nie ndiririhaga we Dani ucere guku cukuru ici ciothe cie guku wire andu aya uria gavana aroigire na we wi muciari uthikiririe
wetio mbeca ndukarute kuhindu rutagwo mukuhuko kia hinya ni rutagwo kia hinya uge ni gavana uraigire gutire mbeca cia kurihira mwana wa nathari iretio muciari ni twatwarana na mundu angikuingatira mwana uke kwi ndani umwire ni ingatirwo nie ni na ni nguthi kuingata mwarimu ucio wa muingata twa mwandu itu tondu nie ni ndiroigire mbeca ndi nacio cia kuriha ni twatwarana wega andu itu koguo riu horo ucio ni tuthondekete ndikwenda kũtindagiaria muno muthenya wa muthi mureke turikirie hau na tondu nithukihire ni riũa ithuothe riu tugitigania haha mundu ebangite uria wacere arakiuga ati atumia mathie magi na jeshi na andu aria angi tubangane nigetha o mundu agithie bangite sasa ndio nimetangaza wapi yule sasa. Sikiliza matangazo ya governor. Governor ametangaza, amesema, nilisema ya kwamba sasa sikiza kwanza. Governor, si zamani ulikuwa hata mtoto hakuli kwa shule, si ndio? Si zamani umekuwa unanunua vitabu. Sasa governor, zamani ulikuwa unapewa basari ya 1500. Zile basari nilisema ni 1500 na mkapata ya 5000. Sasa governor amesema hivi, kwa mtoto wa ECDE, ile inaitwa nursery school, ukipeleka mtoto ukiambiwa ya kwamba kuna fees ya kulipa ndio mwalimu alipwe, useme governor amesema kwa Kizungu na Kiswahili na Kikuyu hata Kijaluo ya kwamba hakuna malipo ya shule ya mtoto wa ECDE. Nitwatwarana wega. Sasa kwa hivyo sasa tuko hapo, walimu mimi nitalipa. Si Mungu awabariki na watende vyema. Haya sasa basi wewe David kuja panga watu wetu. Sasa wa matangikia. Ami naona nyinyi mko na kope, kumbe nyinyi mko mbele. Wa matangikia yabire guthogothwo hanini ni nyamu ya SHA. Na riu SHA ni maracokire marajia kumithondeka ni roka wega. Ndiramerire marekanie na SHA yao. Mwali wa gatatu nyajie kumwandikithia wa matangikia. Mama wote ako hapa, mzee ako hapa, familia mkishikana mnakuja ninawaandikisha vizuri, alafu familia nzima hakuna mtu analipa bill hata dururu. Na wale walikuwa kwa matangikia mbeleni wanajua. Alama wale wa matangikia mbele inene moi. Modo arathi akathibitali ugathondeka ukainuka. Tutaanza registration mwezi wa 3 wakimaliza hii mambo ya SHA. Hizi barabara zetu ugo muona tuthondekete riu barabara tureitaga mahiga maya barabara igathondekwo tugoka tugekera karabati tugathondeka tugekera matawa barabara ciagire ni twanyita na andu twagatongora. Basi Mungu awabariki, watende vyema. Kuja David malizia hiyo, alafu nyinyi watu wengine mpange hiyo mpango ya huyu washera ya kuangalia wamama na wajamaa. Twendeni basi, situpigie gavana wetu makofi mazuri. Thank you. Asa oya guoko tumwire arathimo niguo. Oya ona nyumo ko igoro oya ni mwete. Enda tumwire ati abarikiwe inde tiguo. Abarikiwe. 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 Abarikiwe sana. Thank you. Bakore. Tukwenda gariri. Ile muteigwa gavana no mibango. Naigwa ndange mutigo guo. Tukwenda riri atumia othe matigwo haha nona haha turi inyuĩ mweterere.